Wakahinda gaka thukuru uyu wina arutwo 80 na uhingũrĩtwo nĩ mũmbunge Alice Ng'ang'a akĩrongoreria kũnyihanyihia mũhatĩkano mathukuru-inĩ ma Broadways, Kĩmuchu, thukuru wa airĩtu wa Thika na thukuru wa cekondarĩ wa Queen of Rosary. I am excited also is that now that we have the 14th school, even our jurisdiction has been widened. And it means even when we have competition, the numbers make the competition more exciting. Thukuru uyu wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa thukuru wa mũthingi wa Jamhuri, mũmbunge Ng'ang'a akiuga thukuru uyu wĩna motungata mothe marabatarania, gũkũ akĩongerera atĩ namba ya arutani thukuru-inĩ ũyũ nĩ ũkuongererwo. Ndahota gũkorwo mũthenya wa mũthenya twahingũra nĩ tũramarĩkĩirie washrooms yao, ablution block yao nĩ rarĩkire, na nĩ ndatiga mbeca cia gũthondeka laboratories na kũrora mwena-inĩ wa kitchen. Ndacoka nĩ ndamanengera bursaries nigetha aciari okorwo nĩ mahinyĩrĩkĩte na tondũ nĩ formative stage nĩ hĩndĩ thukuru ĩno ĩrambia, no nginya tũmenyitĩrĩre na njĩra nene mũno. Arutwo arĩa meyandĩkithĩtie thukuru-inĩ ũyũ mwerũ nĩ mahetwo bursary ya 400,000, gũkũ aciari magĩcokia ngatho makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũnyihĩria ciana ciao thabarĩ ndaya cia gũthiĩ thukuru. Cukuru ũyũ ciana citũ nĩ irathĩnĩkaga mũno, nyingĩ aciari nĩ mararemagwo nĩ gũtwara cukuru igakorwo irorũra gũkũ macinani, no rĩu nĩ tũkenete nĩ mũhecimi wa Alice kuma twamũhe gĩtĩ, nĩ tũrona wega wake na nĩ tũrona ciĩko iria aratwĩka. Ũndũ ũrĩa ingĩra thirikari nĩ matũrore na maitho matha, matũhe arimũ a kũigana tondũ ciana nĩ nyingĩ mũno ci mĩciĩ magĩte nginya kwa gũtwarwo gũthoma, koguo mangĩhota no matuongerere arimũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi.